Joseph Kamau, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 26, aumire bũrũri-inĩ wa Kenya mwaka ũmwe mũhĩtũku nginyagia bũrũri-inĩ wa Russia, kũrĩa kũringana na nyina mũmũciari augĩte Kamau nĩ mweke aheirwo wa kũrugĩra mbirarũ bũrũri-inĩ ũcio, kuonania athomeire. Bamĩrĩ ĩno ĩrauga Kamau nĩ ahũrire thimũ akĩmamenyithia gũkinya gwake bũrũri-inĩ wa Russia, ĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo matigana kwaranĩria nake, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte magĩe wagagu ona makĩria rĩrĩ gũkoretwo na ndũmĩrĩri ya Akenya kũragwo marĩ mbara-inĩ na angĩ gũkorwo mataramenyekana kũrĩa marĩ. Ikinyĩrĩirwo nĩ kuoya ikinya. Rĩu hĩndĩ ĩno nĩguo ndĩreciragia ona gũthiĩ gwa Kameme nĩgetha ndore kana nĩ nguona ũteithio kũu. Rĩu tondũ wa mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ witũ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩrwo kabarũa handũ at least arĩrokaga mũthenya akĩonaga kĩndũ gĩake, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrathũra gwĩteithia mahinda marĩa ena hinya. Mwena-inĩ wao, arĩa makuhĩrĩirie bamĩrĩ ĩno nĩ macakaĩte makiuga marenda thirikari kũingĩrĩra kũmenya kũrĩa Kamau arĩ, makiuga thirikari ĩrĩ na ũhoti wa gũkũra Akenya kuma mĩtego-inĩ ya ikuũ magĩthiĩ gwetha mawĩra nja wa bũrũri. Mwana wakwa kana e muoyo kana nĩ mũkuũ. Tondũ mwana ndũngĩkĩrekereria mwana na, na mwana eruo rĩu, koguo tũtingĩaga kwĩhang'anĩra ũndũ wa maũndũ macio. Ti maũndũ ma mĩtheko, macio nĩ maũndũ meruo. Tũcokerio Kamau na nĩgetha ona ngoro citũ twĩ ta bamĩrĩ tũkorwo twĩna thayũ ona gĩkeno, tondũ mahinda-inĩ maya tũtirĩ na gĩkeno ona tũtirĩ na thayũ, ona tũtirahota nginya kũrĩa kana ona kũruta mawĩra no ũndũ wa mwana ũmwe witũ gũkorwo atarĩ thĩinĩ witũ. Igũrũ rĩa ũguo, bamĩrĩ ĩno nĩ yũkĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa yugĩte nĩ mũhũthia wa gũcokia Akenya arĩa makwamĩte Russia gũkũ bũrũri-inĩ, kuona kũrĩ ona bamĩrĩ nyingĩ iretha endwa ao. No njugire manjethere mwana wakwa, mamũcokie na gũkũ, oke arute wĩra gũkũ o ũrĩa ararutaga wa kũhacwo ũguo. Thirikari ĩrĩa twĩnayo mahinda-inĩ maya kwanja ndĩrĩ na bata na mũndũ wa mũndũ common man, mũndũ ũtarĩ kĩene ndarĩ, thirikari ndĩrĩ na bata nake. Mena bata na andũ arĩa makuhanĩrĩirie nao mena igweta, no ithuĩ andũ a thĩ rĩ, matikoragwo na bata na ithuĩ. Ona kũrĩ ũguo, arĩa maretha mawĩra na nja wa bũrũri onao nĩ mathingatĩtwo kũheanaga ndũmĩrĩri ciothe ciĩgiĩ arĩa maramatwara na mawĩra marĩa marathiĩ kũruta, kuona gũkinyĩria rĩu Kamau ndoĩkaine nũ wamwetheire kanya kau ga bũrũri wa Russia. Na ũrĩa ahĩkagwo, gũtirĩ mũndũ wahotire kũmumagaria tondũ nĩwe wetwarire na kũu, no akinya nĩ akĩhũrire thimũ akiuga nĩ akinya e Moscow. Twĩna kĩeha mahinda-inĩ maya tũraria haha, tondũ nĩ twarigwo mwana witũ kana arĩ o muoyo kana kũhana atĩa, tondũ nĩ marahĩngĩcwo nĩ andũ anyinyi magatwarwo thĩinĩ wa bũrũri wa na nja magĩtwo mawĩra, magĩcoka gũthiĩ gwĩkora mathiĩ gwĩkora mĩtino-inĩ ya gũthiĩ gũikio mbara-inĩ kũrĩa kũrũrire nĩ thirikari ĩyo ya Russia, bũrũri ũcio wa Russia. Nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtuĩke ya gũthondeka mawĩra na nĩgetha ona ciana ciothe cia bũrũri witũ iria ciothe ithomete makorwo mena mawĩra ma kũrutaga o mũthenya o mũthenya, tũtekwĩhoka mawĩra ma gũthiĩ gũkorwo makĩrutwo na kũu nja. Mateta ma bamĩrĩ ĩno na ingĩ nyingĩ mokĩte mũthenya ũmwe thutha wa minista wa maũndũ ma na nja wa bũrũri Musalia Mudavadi kuga gũkinyĩria rĩu Akenya 27 nĩ marĩkĩtie kũhonokio kuma mbara-inĩ ya Russia. Musalia agĩtanywo kuoha thabarĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa Russia nĩguo kwaranĩria na thirikari ya bũrũri ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Thathi-inĩ, Kĩrigiti, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.